Yes, Wahun. Yes. How are you? Dadora, kuhana apia. Dadora ni kwagirite muno, ni turahujia gai na ni turamucokeria gatho. Na wabere ni turera gai ni wega ni tondu wa bureno yurite. Na twire gai ni wega gukuthina iguru matuine tondu bura ni kirathimo. Na gutari na bura ona nyamu cia githaka itingiona gia kuria. So ni twagire ni kwira gai ni wega ni tondu wa moiko maria gai atwikeire. Otherwise dimwega na dina gai na kanithaini witu wa the last minute Christian Church kuria Dadora phase 2 ni turahujia wega. Na ngera gai ni wega ni tondu wa andu aria macokire kwaria thutha uyu. Na mudui wa gai ugwitwo Madam Wakuru. Gai witu aro murathima na aro mwika wega. Na riria ciugo njega, ciugo thuranire. Nisikihia andu mwihoko. Riu nitukenaga hindi ya turaigua andu makiuga atiriri. Kwina undu gai ekete. Yes, na nikio twacokereria. Na nikio twacokereria. Kabisa. Karibu sana mwirori wa Njata TV utheri wa ruriri andu kae guthama hau. Utheri ni warathitwo ni Isaia akiuga ni kurigia na utheri wa ruriri. Turi arire ni utheri. Na rĩrĩa twarĩ haha rĩ twarĩrĩria maũndũ maingĩ rĩ Kansila Wakuru nyuĩ twatwĩrire atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene andũ matiremenya andũ matiũĩ foundation yao kwĩmenya nĩ kĩĩ Madam Wakuru kwĩmenya nĩ gũkorwo we mwene nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩgĩa na kamũcemanio ũgeta ũkuo ũkeyũria atĩrĩrĩ niĩ ndaciarirwo ngĩkora ngĩtwo Wakuru no Wakuru no tondũ Wakuru ti gũkorwo nĩ nyina wa kana mũtumia wa kana gukorwo ndutaga wĩra kuna wakuru ni gukorwo ndi mutumia ngatahukwo ndi waraihu igana ona maundu maria nyendete thiini wakwa meciria metarania na meririria makwa ni mariku riu ngahota gukindiria thiini wa gwita ukwo ndi mutumia ngacoka ngarora thiini wakwa ngeyuria atiriri ni mahinya mariku makoragwo thiini wakwa niki gikoragwo gikiega thiini wakwa na ngacoka ngeyuria atiriri niki gikoragwo gikihinyiriria andu riria twinao kiumaga thiini wakwa tondu maundu macio mothe me thiini wa mundu ona handu kaundu karia kangenia ri ati kumenya niki uhinyagiriria andu nakio ndo kuri andu mekaga atiriri na thank you muno Madam Wakuru kuri andu matamenyaga na matakoragwo makimaka wahuduria ngwika ri ni ugukuhinga na no weri no ni ndingenda kuhingwo na nikio riu hau ni hothia ugakora kigo kia ngai ni kia hinga kiria kiugaga atiriri uria utangenda gwikwo ni mundu ona we ndugeke ucio ngi kwimenya Madam Wakuru ni aratariria wega ati no muhaka wimenye wewe yo thini waku wiki na thini waku cigo iria waragia ri no igune andu ka ni guthukia ithukagia ngoro cia andu no uhe mundu mwihoko kana ungikora mundu utukirirwo ni kwaga mwihoko we nawe no kumutonyia githakaini kia nduma ndumanu kana ungitikira kumumaumiria utheri-ini umwire atiriri maundu macio koretwo kigerera ni mega no riri ina thikiriria ndukae kumuthiu umuragite ngoro mwire riu we wikaga atia ikumuonia ta tari ndu akoragwo ahana na in fact hau niho ugi wake na hinya wake no hoti wake utarie tari riu riria ni ngwiciria na ni nguona wega na mutwe wako na meciria makwa na maitho makwa na mutwe wako okorwo ni mwega hindi iria woragia wira guku kwa media confidence yaku riria woririe ciuria kiria kiratuma wende gutangara niyo yatumire ukoywo wira tondu korwo woririe atiriri wahu ungenda kuruta wira guku ni undu wake uge mami tu ni aningagiriria no te ya jeraga ke jeria ugia kuru na thina muingi muno na ndungioirwo no ni ukuga ni tondu ni nyendete wira wa tangathi na ni tondu ni njiguaga thini wakwa ni kuri na undu ucio na rita na riu na marora nginya confidence yaku kiri makina na mundu uyu ri no aririe andu aingi so how ni ho wagiriire na uhoro wa umiriru riu ungikora mundu uthinikanite ni tondu wakwaga mwihoko we wita wahu ri ni ndite Pastor Ben wa migateri ni atia ingika nigetha mundu ucio ngoro yake ndikamitige o haria na ngoro yake ndigatige ndamikira kironda gukira kiria yuma nakio no hote kuha kironda kiu no hote kuha nguraro icio no hote kuhe mundu ucio mwihoko na mwire ri wa Njata TV nikio ndira tukorwo tukiaraniria nawe ni ngatho ni aria mandumire SMS already nitha kumenya atiriri ni kaundu kariku kau kara kuhinyiriria ukaga kwimenya ni ki ki ukira kuhinga we mwe ni getha ukaga kwimenya turenda gugucokeria kiuri kiu kira gutanga turie kugerera 0701717717 ego gethoma kanto gucoke shuri cianyu o tugithiaga na mbere tutumire nikio twi haha Madam Wakuru ndida kumenya atiriri uteithikaga atia riria wamenya kana riria wemenya kana kamwe tukinyete hau ri ni mathina mariku maumanaga na mundu kwaga kwimenya aha ngwiciria ni turona mathina maingi muno mari bururi ni witu
especially marahutia ciana ithia nini kana marika maya manini tondu matiremenya na magite kwimenya tondu riri ona ithwe hihi marakorire tutekwimenya tondu ndurahota guikara nawe mwene ungirora matuko maya turi ri andu aingi ukumakora either mekirita music very loud kana tv ireoni kana ni thimu marerorera tondu endaka gutemahinda mothe maria ndangienda kwirora na thini itagwo introspection wirore thini waku we wiuri atiriri na tondu jikarago uri deo de taithagia atia ndaithagia andu atia riu ugakora ona ciana ici uraigua ikiuga ni ikunyita na mutumia akahiki uri ungi mwanake akahiki uri ungi ni undu nitwirigitwo tukaga gwita ukwo koguo hindi ria wirigitwo no kaga gwita ukwo ri oka undu karia waigua gakihituka ri ukahangania nako tondu urenda kwinyitirira ni ta mundu ratwarwo ni ruwi riu kiria gyothe ona ri egwatagira niguo oneka ni gikumuhonokia na tondu wi empty nduri na kindu thini waku tondu hatire na muthingi ni uraririkana tukiari uhoro wa muthingi riu tondu nduri na muthingi ucio ri riu kindu kiria gyothe gyoka ri ugeciria kiu nikio gigukuteithia kugia na hinya wa na thini tondu hindi ria wemenya na weta ukuo ri ugiaga na hinya wa na thini kana kwi wega kana kwi uru uri o wahu kana ni urathekio kana ndurathekio uri o wahu hindi ya wega na hindi ya thina uri o wahu guke fashion kana kwage guka fashion uri o wahu kwaguo ri maundu macio ni motwagirwo viu gwikindira na gwita ukuo niguo tuhote guteithia ona ciana ici mamenya atiriri ndugucaria utauku waku kuri mundu kana murata kuma kuri andu angi utauku waku wina thiini no ngiririkane kirikaniro kiugite ati nie ni nie njui mibango iria ndinayo iguru riaku kwoguo ri ngai agikumba ari na mibango miganiru iguru ria muturire waku riu ungigihota gwitikira kumuthikiriria ucoke wirore witauku ta muiritu ta mutumia ta mwanake ta muthuri ri ona hindi ria ringi a family ta mundu wa family ri riu niguo kwambiriria kugia na utauku no thingi na muthingi na maundu macio ni mekwanjia kwagirira kwoguo ri nie nduri hindi uri ngora ta wakuru ngitua ndi muhindika ndi muthungu ndikoragwo njiganiire ndi mutumia mugikuyu waciarirwo Murang'a makuru ni kwaga kwimenya gutumaga ati njeterere nginya tereria ukanjira this smart ni kwendo makoragwo metereire tu o maigwe magicompliment ni ari angi mena o wirwo be smart wirwo be muthaka ko maundu macio mothe mukana kwaga kwimenya maundu macio mothe mukana kwaga kwimenya tondu tari uri kiria gikenagia maitho makwa ti kio gikenagia maitho maku tari no turuwe muthenya mugima wahu ngikwira nguo yaku ni ya red no weri ni uiti ya red ni ya maruni no riu ri ndungimenya kiria kirata ukamaitho makwa na hau niguo thina uria munene uri tondu riu nie ndirenda kuhana wahu ekiraga kuo kau ndireciria ni ka red ri gakangenia ngathie ndukaini ngoiga ndirenda nguo ya red teria ya wahu no mwendia wa nduka ni oyu wahu koguo ndari amuona na nguo ya red akandutira ya maruni na tukahitania muno koguo ri na ndui kana maitho makwa mataukagwo nguo ni nguo red koguo tiga kungua kana kunduira cira koguo uri andoka na nguo ri tondu we ni wiyui ri ni ukuhota ku accommodate unjire na niguo na gakuo kau uranjira ni ka red ri no nguteithie guthiukone niguo wone kwina red mitheba mingi hindi iyo nduna hinga mundu uyu nduna munina hinya na nduna muraga ngoro riu ukahota kwambiriria gutaukwo ni thina wa mundu uria tondu we ni wiyui no we ona we ote riu ni mbara yagia Pastor Ben, yes. Kube ni kio ile tumahadhi gina kuongerera goko nena goko. Exactly. No horo ucio wiku na ni muritu muno. Ugakora atiriri. Mundu nginya kwaga kwitikira na kwaga kwimenya. Ucio ni ugwati munene muno. Taru ni uguo hana na kiharagi yakwa kiga na kasarani. Jagiriri ni gwitikira. Ati ni ni jitagwo Ben wa migate na riu ni ritwa riria riwikaine Pastor Ben wa migate. Na beside ritwa riu ritanoka to ria madam wakuru oigaga ri maritwa makwa jitagwo Benson Kamau that is how I am well known na favori tu etago ithe wa Kamau kana ithe wa Mumbi etago guo tondu ni oyo ni ari mwana etago ki Kamau riu ndida kuga atia ukoraga nii ni tondu wakwa gakwitikira ginya arume tiga riu atumia guo muroiga atumia ugakora ginya arume ni uguo hana ndimuiru guo ndimuiru ni ndirathie na ni gwetha dawa ni getha ndimimerie
tondu ringi ni kuremo ni kwa afford ya guthecagwo ni getha ngaruruke rangi uyu nginathuri no yetu My goodness. Ginyona arume ukirina thina. Tondiri durenda kwitikira uguo utarie. Ni tondu wakwaga kuimenya. Umenye tiriri ubitwo na mumbire mwega, mumbire wa Ngai. Ni wathikiriria. Nikirakora tiriri he mundu uhetwo wari wa mwiri na ciga icio ciake cigakorwo ciga icio ciake ni Ngai wa mumbire uguo. Ugakora kwi mundu wina ciga icio cia wari wa mwiri. We arenda kunyihata wahu yes ugacoka ugakora nake wahu ri arenda kuneneha tori urenda kunyiha na ndaramenya uri ni arenda kunyiha nake wahu ri nake ora ndaramenya wahu ni arenda kuigana nake nigarakora atiriri mundu ni arathi gwetha dawa ari angi makagura nyamuciho ciredio na ni ndire biacara ya mundu ndirahura ati nigetha ugikinyuki uguo konekanaga ni urathi ukinaga wega but let me say this hidiria urishoka ume tondu Ngai ni ari kurathima ugie na muciiri wathie nyumba kiria muthuri ucio ringi onire na kienda okoro ake niyo ni na thutho wa kuri urakinyo guo ni agakiaga na ni akamaka muno riyo karuta guo cio the atigo kiria e niwe kana tiwe tondu akona kindu kingi yes urathikiriria riu ri niwega mundu aikare uria atarie nigetha uku ni mwiritu ndagathukie mwiri wake na ciga ciake ni tondu wa maundu maguthira na finally na nie ni njugaga finally ithuothe kuria turigagiriria twa karubeta kaga kuhuo twi muoyo tondu nie ni njithigitie uhoro wa muoyo na uhoro wa karubeta kuhuo na nikio njitagwo Pastor Ben tondu hunjagia uhoro ucio turigagiriria kanyumba-ini keho ga 6x6x3 Na kwa nukutu saikira ene time soon. Na kwa nukutu saikira ene. Nigeza tu enjoy go ikarago kore. Na jira ka doze tikuru. Zene kwega. Nokoro tikuwega. Jesu ni akajira kira kia tumire ere Ngai. Jehari ya kikopeke keitha witu. Age koro kwa hote keka noti wedu wakwa. Eo okoro ze tikuwega. Jesu ni akajira kira kia tumire oye uguo. So ni jira ka doze zene kwega. Ugime ikara wega na mituguere ya gire ide. Nigeza wei menye na uikare weweri. Na nigetha mundu ndakanoke gukwira ati wi mucongire yes na gukwiraga ati we nduri muthakari na hatiri kindu ona kimwe egukuongerera ri we tamba wiro re uguo kuiga atiriri githi Ngai ndarekete ngoro ndi muoyo githi Ngai ndahete moko meri na maitho meri nie ri uguo ndoya itaki uguo iguru ni ndirona nirathi iguru ndakinyuki uguo ni ndakinyuki nie ngiri muthaka ukeihuri ukehehinya kabisa ukeihuri no ukehehinya ni no hanatia ona mundu akikura wi muhinju ukamwira ndi munoru kwetekia kwetekia tondu ni kuri Ngai wa nyama na tutumiru SMS ni gima na nekeza meshiga nona yes. Hai ni jitago Elijah aha morning jata ni fei kuma kwa mogo tia Pastor Ben wamegata na mgeni huyo mwingine maneno yao inatutouch viproper say hi to my cousin Wakuru for the wonderfully encouraging all of us joki wa mothani wa kehunyu kirogo kahuhia Yes. Niko na relationship wazazi wanasema ni mbaya. Hey, please change spelling mistake. She is Wakuru Nyuzo. Nyuzo. Ne Nyuzo. Aha. Ah, Nyuzo. Tradisa vitu ni yako toshia jaria. Elijah Gezu wa Monyuge kuma pundamilia makoyo. Nye yes. Ne no magu. Mm-hmm. Na bro. Kana. Please tuwa likire SMS yo ya kuwega. Hai wahu na atara niya ito nejogu wa trench coats kuma odheru. Odheru wadha tuwe hamwe muno makiria. Wow. Kwete kia ni kuwega muno. Mm-hmm. Na nile, madam Wakuru re, yes. Direge ito kwa mukira SMS. Mm-hmm. Ya kaili tukagua ganiga kuhe. Mm-hmm. Nene kona ga takara ino ni ali yagi. Mm-hmm. Oginake ni atodo ilaga. Mm-hmm. Koguo, adono matome wage, wabage kwete kira. Yes. Mm-hmm. Todore ule. Ogo toku gagali. We agekorwo uturaga. Uroraga adwari ya ge, ukona adwari ya raihu ni ya dhakari. Hey. Ukaliga nruwa ni mufa agole ge. Remember, gayaro igawe niyo ye, gitu migi ya kubewe mukuhi. Mm-hmm. Na ena mifagomi ya gaigururia uguo akubete. Ne ukuwa guwa mutuli rewa akule. Hey. Na ukoro hii, eka na kanini muanosio. Kwa ulegi makomasi ya letu wa mali ya raihu. Mm-hmm. Kanaona neighborhood. Na hedesio adhele alifaguo muanori ya mukuhi kuangania. Mm-hmm. Ne ule kaundu ka ule gagathiega karikira thini wa mesiria ma mundu na uhoro ucio wa gukorwe mukuhiri ndurario na wega mm-hmm. Niwe kuri njira ingi kwira nawe atiriri na wahuwe guonaga wi mwega muno wi slim yes. Kana juge he na wahu ka slimness ino yaku
utume bisha yaku ili yele ona dhini wadu na niguetura igatiriri wale kia weta ukona kuimenyali ukuhio siwa waku uli ugagatiriri kia idemu ile ni gaya kenyo bademu kuhi ni amenya gohoro waku hura na nadogo uku makenyu wali era aigedi didiehota na dikulieda so uko onawega waku hi uko iga onatale ule tolekele dindi kiaduli adwegeni yononi imano utisaka so ukajia hado haku wana weakness dhini wadu usiyoli kana uru dhini wa situation ni ili otage hota goshe diari ajia korora mawega mayo na gotire odo ono mwe ogiaga wega thini waguo ono horo wa ndwari kuri undu mundu athomaga no gacoko kuiganio na ndwari ino ndiragerera ri ni njoi ngai no ari ndeithia guteithia mundu ngi uhoro ucio wora ihuka no ceke kana utungu tondu maundu macio mothe ri magikika by the way mabagiriria meciria ini maku tondu meciria uria waigua niwe utuaga itua ni heaga ndu ngerekano ngamuria atiriri taru tuikarite haho nguo ri ingita pasta wa migate ngoberi ni agia guoya na ambiriria guthina maguru mothe mana no riu ri pasta agia ambiriria gwiciria ati riu ajita ngobeniki aranyona ndi ngobeni ambiriria kurakara riu ekwajia actually kwibehave ta ngobe no undu ucio wa muingira meciria ajia gwita uro guo no ndi tari ugenje ta ngoberi gukorora nguigwire tha njuge atiriri mundu uyu ari igwa ta ngoberi ucini na riu to ni ndi hota gutwika ngoberi no ndi muhoeire you see riu kugwa maundu maingiri tukuaga uri andu matwira tukamatua murigo no we wi na right ya kunjira uri wothe ukunjira na ni ndi na right ya gutauko na gwitaurira uri wothe jitikitie ndi na ni hotoroiga rekei twitaukuo meciria makwa meriria metarania ndiu yes ndombirwo niki guteithia u guteithio nu ni undu wa kaundu kau kangiaga no ndigaga kuweke murigo wow na he tuenda kumenya mwiro ri tugithie na mbere ni kaundu kariku kau gatumaga wage kwimenya weire you know weire ni ndo baga kwimenya ni tuguo tuenda kumenya ni kaundu kariku kau he mundu atira the hi Njata TV my name is Peter how can I do to prevent myself because I have never met someone to share life with I have tried my best but no answer Pastor Ben yes du fita witu ni mwega tondu ni atwariria aturaga gaga mundu no izi ni atwariria Ndona rewe no biriria kwariria no muturire wa biriria kuhonera wow tondu thina ukoragwo gukiraki ukiraki na nduri mundu urero ndu riu ithwe ni atwira wa mbere ni ndita muhujia ni ahe murigo wa kumuhoyagira wow wa keri wa kuruta muciari nake no ari muhoyagira wa gatatu nawe undu ucio no muhaka uguthinie Na riu wa guthinie no riraga ngai atiri ngai ririkana fita. Fita wa mbere ngai ni amuteithitie tondu ni arahota nginya kwandika githungu. Tamaka. Riu afati gukenera undu ucio. Riu athikiriria na ni ngumuhengerekano nani. Ni ndambiriria kuina ri. Ngai ni riboro mbere itago Jesu wa Nazareth. Wa uno ko ndu uyu. Ni riboro uri. Ugana atiriri. Jesu Kristo aciarirwo ni Mariamu we mutumia uria wari wa Jusufu na ari wa mbari iria ya Daudi na maturaga kuu Nazarethi ngoro yakwa ni rakumia Mwathani roho wakwa ni ukenaira Jehova ucio muhonokio wa ngoro yakwa ni aturia kumagio tene na tene tathikiriria nguire ni urarikia wega muno ameni tandu agithomo gitu kia mai maingi ni ni ndathire handu uri andu metagwa launching ine na ni ndia ki uri nginya gugithia no ni ndoi ni gukuagwo mbeca riu ni ndathi ngikora MC na ngimwira ndo na ndi mwina ndenda kuina to ni ndikiri mukiri ni ndikiraga mundu kia muririe tiriri kakamuruka kakainita nyimbo cika oh nu niri ni ri na kuyuririke tiriri akirindi dai ni rani ya mbere ni akirindi dai ni zidi ya mbere desi ya ni daigwa undu ucio ni watumire doi ma hau githi ngiuria tiriri mundu ucio ni kwagagire kuigwa ta nyinite kana esiriria ti ndakwira tiriri ndioimire nyinite ndikiriria no diga na gugatira magunguna ati tondu
dina heo kanya litari ya bere kulia dadhi ye dina kuki uga apia fita noa koro dali asa manina mundu agiareria nigeza mutulire wake uigwe tiriri nide fita negwe tekira na maybe hena kaudu kamugi yaga na kamu zinagia meshira ine make kaudu kau ata agito ira tiriri dina yone kaudu gaka nigeza idhui na idhui tumenyo nato kumualiria togo atu ira luza ishi nituko dina bere na kumuira tiriri fita weumiriria fita roga mabega na to fita ucio wiki fita ni ningi muno itararia ni kuri ingi muno makoragwo makirite metereire moriri ukiuria ni mundu na ngigwo mundu mwe oria ukamikaga shua kana ukahoya ukakoragwo gitara thini wa ngoro yaku ni andu ta 10 mena mathina ta macio no ni gukira makire makirite na nikyo fita igatiriri ni nina magona ni jaga mundu ingira riu ngai akurathime fita ni tondu wa gutwira ati kwina undu guthinagia tondu muthenya wa umuthi nikyo witagwo fungua roho Tuesday ngai witu ni agukuhingura ngoro na gibindi giki tigi agutuma uru ni hinya no ni gya gutuma ugie na hinya urugame wihande nayo ngoro yaku igie na kumiriria ngai witu nake aguthondekere muturire bas madam wakuru uteithikaga atia riria wemenya Walikia kwimenya ri ukoragwo we very comfortable tondu gutire mundu gakuhinga na gutire mundu urihingaga tondu walikia kwimenya ri riu ni uriikaraga ukamenya ni hindi ndaikara thi na wahu na pastor wa migatiri maundu maria twaragia ri mundu wothe ena right ya kumaria tondu nie ti nie ndamwobire na ndio imubango wa ngai muturireini wao ni uriku riu itaithia riakwa ni atiriri njuria ngai atiriri tondu andu aya ni uramenyithanirie nao ri tukunyitanira na watia niguo tuhote gutwarithia maundu maria twagiire na mbere okorwo ni maundu ta macio ma wendo ta riu guo vita uraigwa akiaria ri mundu te uyu wega ri ni agaga confidence kana kuitikia kugo ona hinderia hihi araikara handu hari na andu mutheborio ngiukoni atumia ri aikaraga ona guwe tondu riwe thini wake ni ekirire meciria ati ni ndingiendeka ndingitikirika na meciria makwa ri tariu ingiikara haha nyambiririe kugia na mathuguta thini wakwa ri ni mukwadia kumaigua kugo ri makamutindika Niu kuogwa ri uria fita aikaraga ri hinderia semania na andu acio ri kuri maundu metagwa anxiety ri kuogwa anxiety icio ciambagiriria kumira ona ringi wa hata gukora mundu ni aikarire handu ambiriria guthithina ni ambiriria gwika you know tondu ni araigwa handi agiriire tondu kia kania ndingiona muhiki mutumia ri maundu macio ri ona kigo kia ngai kiugite atiriri uria mundu eciragia uguo niguo atari kuri you know ni ibuku-ini ria thimo ati uria mundu eciragia uguo niguo atari kuoguo ri ni ngitara vita ndimwire atiriri kumanagia na riu ri ndwambiriria gucokeria ngai ngatho ati ni akuhete mutumia wambiriria kugia na uhoro ucio wa kumenya ati ni ngai ugite ati uria wona mutumia ni agia na kindu kiega wambiriria kurora andu aya matari thu na matari agukuiguithia guoya ni andu agwitikirika tondu ringi no gukorwo muturire-ini wa vita e mwana munini ri ni akumirwo hihi ni mutumia kana agatura hinyagiririo wathie na kuona ugatuika u you know ni mutumia hihi kanua ka mutumia itha nyina mwarimu tata aria nyina but as soon as eta uko ate ehio na ti amanyu bire ni ngai wa nyumbire ekwanjia kugia no rume kwitikira gwita uko na kwienda tondu uguo uri wi wa vata wi wa magegania na ni wagiriire na wi na gitumi kiega kiria gitumite ubo koguo maundu ini mothe ri ni uhoro ucio wa kumenya ati we na right gukorwo gukuthi tondu aria matagirwo gukorwo kuo matirikuo na riu right iyo we nayo ya gukorwo gukuthi ri we na kihoto gya gukorwo ugika maundu maria ngai akwamurire wiki no urigika atia angikorwo muthenya wothe ndindaga ngiciria ni riria mangahana ta wahu kuguo ri riu meciria makwa ndikahana tondu guo tiguo nyumbitwo riu kuguo meciria makwa handu ha kuroria maitho na iguru njurie ngai ini kaundu kariku wendaga ngateithia andu nako riu ndituraga ndiririe kuhana ta wahu kogwa rekei twitikire kwiyuria atiriri niki giki ngai aheire kia magegania tondu gutire mundu utari kiheo giake o mundu eka undu gake unique ya na nduma kimenaga niki aiko mundu ari o kaundu gake Pastor Ben hewa ugatiriri haha morning
Elaida gethuwa mwenye uye kuma punda milia makoyo kwetu nyumbani wazazi wangu hawataki bibi yangu na mimi husimama na yeye kijana wasizi yangu alinitusi na dad hakuongea pia bro amenitusi na bibi yangu wazazi hawaongei na sisi nisaidie naomba unisaidie nimefika mwisho wakorashi yali matile damo tumia wake my brothers noko muruma tuwa kinya hado ginya kari guateli akaga kwemenya nego ikara nake digo ikara nake ni kukorago na dhina na niguga tihide dhino shio wa bereria dhino shio wa bereria na Sara wa Ifrahimu Sara wa Ifrahimu edire ikariri ya kiaga mwana na gaini igete ndia kagia mwanari yes edire Ifrahimu atire no wetikire kuoya muiritu uria witu wa wira mugie mwana nake mari kia kugia mwana nake to ni a long story eh muiritu uria akiambia kurora Sara manyira Duh, Sara goro yake ikiigua uru. Ugo uhoro wa andu kuirana na kumenana ti hindu wabiriria. Ucio ni undu wa mbere. Okay. Undu ucio ngi. Mundu ucio wa Ngai ni ngumwira ciugoro igiritu citari nyingi. Okay. Mutumia ti wao ni wake. Ah, shokera hau ate? Mutumia ti wao ni wake. Tio mamuhikirie. Ndire atari guthikiririe. Sister yake ndangituika mutumia wake. Asha. Mamu wao ndangituika mutumia wake ona hanini ona hanini riu mutumia uyu endire ni arugame nake tondu wa mbere ti wao ti wa mbere yao no ni wendo wa mugucirie agikenio ni mutumia ucio na akiuga uyu niwe ngwenda Wata mwini wa rebo akiuga uyu niwe ngwenda ona ari na ire mamaguru na moko uyu nowe ngwenda Edire Jesu onari na ire mamoko na maguru. Riu nake mundu ucio wa Ngai okoro akenirio ni mutumia wake ni undu wa ndonyi. Amenye ni ndonyi cia mugucereirie. Ngakae gwiciria uhoro wa kirema kingia kona kina mutumia wake. Na kirema ni ta kuga atiriri. Either sister ciake ni ciroiga atiriri aria gakanua kiringa ringithanagia kanua u. Ndakae kumakio ni maundu macio. Either ni arerwa ati arathia gikinyaga thi uguo ta mbogo. Ndakae kumakio ni maundu macio. Either ni arerwa mutumia wake atenga ni mutungu muno ahana momo. Ndakamakio ni maundu macio. Kiria kiamukeniri hari mutumia ucio aikarage akimenyaga mutumia ni wake mutumia ti wao no nduria kuri no ati mutumia ucio wake nake ni yuro ni wega wa Ngai ndakanaririe nyina uru nyina wa muthuri tondu ko nyina wa muthuri ndari ho ndangiaciarirwo muthuri hau ni ma ni no andikiriria riu nacio sister ciake ri ni nguciira kigoro kimwe he maundu methia magiicokagira uri utangida gwikundukaneke mundu nuri wikaga mundu no ugekuo Na he movie modelo ile muthuri umwe akirikiriria kiuga atiriri The way you did to your brother's wife to be the same it has been done to you we call them nemesis Ugu maundu ni mathiaga magicokagira we muiritu na niureka mutumia wa your brother uru ona we menya kuri ugathie na kuri ugathie maundu macio no magecokera wega no kwira mundu uyu wa Ngai Toni juu ni kulea ike fiu mena uo roo na mena madhina mashio. Yes. Na beside uo yu lari haa, ne jamaneti ya nao na marari ya. Ati my wife dede kanaka guito. My wife jiragu wakani mukuru. My wife jiragu wati agati mwega. My wife jiragu. Nuka iku mudoshu ya tiriri. Aka kuwele na agora yake na aka kuwele na uo roo nene muno. Nyetika ne gai, ne daga ita mutu mia. No shio doni le, leu mati mwedaga. Yes. Nika kuga hati ya. Mutu mio shio no akoro enade na muno. Na, mushiali ushio ne amene ya tiriri. Woye. Kwina ciana citari ciona atumia ciana ciao riu ituraga aciari maturaga na ihoru kai ndaciarire kiugo na ni akuremu ni guthi kumuria atiriri kai mwana wakwa kai uhana atia listen muciari ucio ni amenya atiriri ni kuri na vata wa mwana ucio gukorwe na mutumia amunyite wega tondu koro we ndanyitirwo wega ri angiriku madam akuru he mudroga morning jeta tv I'm Mary Wanjiko from where by I'm facing a lot of challenges that make me lose hope me have never met good relationship with my mother and I like staying with my grandmother sometimes mom says that is like I'm not her child how can I capture this Ni wega muno ni kiuria kiu na maundu maya ni marakora andu aingi muno uhoro wa mundu gukorwa ndaraiguana na muciari makeria nyina makeria aciari atumia na ni uhoro wake ha muno mutumia aremetwo gukorwo akigia no rata na mwana aciariire no toria tukugaga ri maundu maya ringi
ni moimaga okihumoini mutumia uyu ri arerirwo atia uyu nyina wa mwiri yes riu kwoguo ri angiko arerirwo na kwaga gwitikirika ri riu nake mauigwi make ona mutaukire wake wa maundu yes. Ni ati airitu ni akuiguo kando yes na riu ri hari atungitaithania ri psychology kiugaga atiri ndingihota gukugarura we noni no hote kugarura uria ndiciragia na ngaigua iguru riaku ni kwoguo ni ngitara muiri ucio tiriri kumanagia na haha ri aririkane ciugo cia ngai to ni cihete muciari kihoto kinene muno atiwo niguo matuko ma mundu maingihe ma gutura thino tuhetwo ni mwathani ngai witu ni kwoguo ingimuria na gitiwa tiriri atige kuona mauru ma nyina ambiririe kumurora na maitho mangi ambiririe kuga atiriri hi na mami ni mari ario ni wanjikire wega to ni anjiarire ndandutire tondu kuri marutaga magate angi makoraga angi makaheana riu ri oe oka wega kamwetu anona thini wa nyina ate mauru maria mangi mothe noguo niguo turoiga gwita ukuo riu we utaukwa atiriri ni ndingihota gucendia mundu uria no ni tondu ndina kihoto na ni njui maundu maria njigeirwo ndenda muciari wakwa ri riu ambiririe kwenda nyina ambiririe nginya kumwariria wega tondu kaingi ciugo iria twaikiria mundu no cio itucokagirira riu koguo ona riria nyina amwariria ciugo cia kumuhinyiriria ri ni atigage guciyukia na hinya toguo tukugaga gwitwo ngombe ni acikuage no huthu na agatua atiriri na ngai ni wanyendire ukihe mami utanjuragire atiri wona ni nyimarite na ngakorwo na relationship njega na cucu atige guthikiriria muno weaknesses cia nyina iria araheo ni andu to nake mucukani okagira hau tarito hanini hanini madam wakuru ndiramenyithie ni mwerekeri wakwa ati twambetwa mukire farafara theini wa farafara ichito ria shige ikaire na mundu gwitwa Mike Kamau theini wa Lusaka Road mwena wa industry area dakika nini tu twambetwa mukire report ya farafara gado chama nyamu na Martin Kimondo na wahu wa kareithi mukire studio yanjereria na tukirokire kiroko kya muthe gukimurika farafara cito turi farafara ini ya Lusaka Road kore tura kimurika farafara cito na tutakimurikite farafara ni gatwa kiaririo horo wigie riera ndiakona riera ritungugeirie okuga ati mbura ya waya gwikorwo igigeitika ihindo riothe na ona riera ni rakigukaririto kugo mwireri wa Njata TV gukondo kiumite muciye ndo akigeria yo ikiuma na gatisha tikana na gafurana kahuthu amu homa ni gwikoro igikira na ni gwikoro igituma ndugu na kugu ni wega angikoro ndukiumite wikire yo ritu kuna ati riera ni iritu muno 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 tugicokire ya farafara ine ogo dai kiare ile turamuri ka farafara yo ikine ta Lusaka Road na farafara no ni ikinyitire na gia farafara ya Mombasa Road roundabout ini ya Nyayo na guo mwena wa kuma kana kuma na kienda iko ikiuma kundu gwitwo Jogorod hadu hegwitwo City Stadiums kugwo farafara yo niko ikinyithe ni mafarafara mau meri Jogorod au domwe na City na kundu gwitwo Mombasa Road na niguo niho aingi a Kenya ri makigithura hi gwikiurira jam kuma farafara ya Jogorod magagikiurira gwithie Mombasa Road maiko maikihuthira farafara ino no gikirora farafara yo kiroko kia umuthi ni raikiona kana farafara theru fiu amudi raikiona jam oyothe iria tungikorwo tugikiuga kwina jam na gwikirikanwo ati ni muthenya wa keri kana muthenya wa keri wa kiumia na kaingi akenya ingi ni makoragwo hi makiumagara niguo gwikorwo magikimathira no tugakiona kiroko kia umuthi utikiri na jamu iyo nene ingigikirwo koguo ni undu mwiroreri wa Njata TV harĩa ũngĩkorwo rĩ ũngĩkorwo nĩ gwĩkorwo ũgĩkĩenda kumagara kana nĩ gwĩkorwo ũkĩenda gwĩkonekti kuma barabara-inĩ ya Jogorod gwĩka barabara-inĩ ya Mombasa Road kana ona Mombasa Road gwĩthiĩ Jogorod nĩ wega gwĩkorwo ũgĩkĩhũthĩra barabara ĩno kĩroko kĩa ũmũthĩ kuona atĩ gũtikiri na ngari icio nyingĩ mũno no nĩ ndĩakĩona harĩa keheri-inĩ agĩkorwo waru ĩno agĩkorwo agĩtuonia nĩ agĩkorwo agĩtuonia kĩndũ gwĩtwo breakdowns tũragĩkĩona nĩ cikĩigĩtwo keheri-inĩ na ũgĩkĩririkane ũthirikari-inĩ agĩkorirwo agĩkenerera kiumia kĩhĩtũku ngari ici ikorwo igĩcokia kanene ngari ici
chokia marua kuri ruhongero NTSA nigo maiko magithurimirwo ngari cio kuona ati thirikari ni kuri gikicaka muno kuona ati ngari ri ikoretwo yikinyita itemi hari gukuri kiheno tugata wa gukururia ngari ri cio na mutino kana iria ciathukira farafara itikoretwo na wigiririku na nyinge wacio ikoragwo ona irege imomokete kana itharukite kana ithukangite makiria maginya iria magithie kana ngari cio ciagithigo ikigucia kugo thirikari ni kuri gikiheana mukana ikiuga ati guikinyeria tariki mweri wa mugwanja niwega mu Kenya wothe uri uhena gutungata thini wa sekta kana thini utungata-ini wa gukururia ngari iria ciagithuka akorwo tiite watho na akorwo aikitie ritana kana ihoya ria gukorwo akihoya marua mau weru na niguo gwitigira ati ni makinina ngucanio gatagatĩ-inĩ ga thirikari na ũndũ ũmwe na ene ngari icio na to acio tu maĩ kũrĩa magĩkĩhutio nĩ watho wa CS wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i amu ona arĩa maheanaga gĩthomo harĩ ũtwarithia kana ũbundithia wa gũtwarithia ngari nĩ magĩkorirwo magĩkiũrio nao makorwo magĩikia werũ marawa mao na nĩguo gwĩtigĩra atĩ thukuru irĩa ciothe igũgĩkorwo igĩgĩkorwo igĩkĩheana ũtungata ũcio nĩ gũgĩkorwo hihi igĩkinyanĩirie ikĩro na nĩguo gwĩthemana na kana gũgĩkorwo magĩkĩheana kana gwĩthemana na thukuru irĩa iheanaga mathomo matagĩkinyanĩirie ikĩro kaingĩ nĩ tũkĩonete ona arĩa maragĩkorwo makĩheo mathomo mau aingĩ ona matigĩkoragwo hihi magĩkĩbundithio gwa kahinda kara ũgakora wabundithio ngari kiumia kĩmwe na kiumia gĩa kerĩ no agĩkorwo ũgĩkĩneo marũa na wagĩtĩkĩrio gũgĩkorwo ũgĩgĩthiĩ barabara-inĩ citũ ona rĩngĩ gũgĩkorwo ũgĩkua kana ũgĩkĩruta ũtungata ũkui-inĩ wa mũingĩ na nĩ wagĩkĩmenya ĩyo nĩ mĩoyo ya Kenya mũndũ agĩkoragwo akĩhokeirwo makĩria wĩ ndereba kũguo Fred Matiang'i nĩ agĩkorirwo agĩkiuga atĩ nĩ agũgĩkorwo agĩgĩthingata mũno ene kana ene mathukuru macio arĩa maheanaga ũbundithania wa ngari. Kĩhetũkĩte kĩgeri kĩu gĩakwo atĩ nĩ makinyanĩirie ikĩro na gũtirĩ ũndũ ta nganja ona arĩa magũgĩkorwo makĩgerera moko-inĩ mao nĩguo gũgĩkorwo makĩheo kothi ta icio matigũgĩkorwo hihi magĩthiĩ gũgĩtwarithia na mbere mĩtino ya barabara kũguo gwĩkirikania mwĩrorinĩ atĩ mbura no ĩgĩthiĩte na mbere na gũgĩkiura na nĩkĩ wĩigĩrĩrĩku waku we wĩ ta ndereba ona we mũhũthĩri wa magũrũ rĩrĩa ũragĩgĩtuĩkania ũgagĩkorwo ũgĩgĩtigĩra atĩ barabara nĩ theru na nĩ hagĩrĩire kana nĩ ihinda rĩega rĩa gũgĩkorwo ũgĩgĩkĩra kana ũgĩgĩkorwo ũgĩkĩhũthĩra barabara na kũrĩ we ũragĩtwarithia ngari nĩ wega ũgagĩkĩrora speed yaku kuona kaida kaingĩ mĩtino ĩrĩa yumanaga na barabara kaingĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ speed na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo overtaking handũ harĩa hatakĩagĩrĩire nĩ twanakĩrehe ataramu hana magagĩtura kana magagĩtũhutĩria kũrĩa gũtagĩbatiĩ gũgĩkorwo gũgĩka overtaking na nĩ ũndũ ũngĩgĩkorwo hihi ũgĩgĩthaitĩra barabara o ũndũ ũmwe na gũkĩgirĩrĩria gũkĩongerereka kwa namba ya mĩtino ĩrĩa ĩkiumanaga na barabara kũguo barabara citũ kwa ihinda rĩrĩ tũrĩkiuga ikĩrĩ sawa sawa na ndikĩonete thĩna wothe ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩkĩhutĩrĩria gũcokia kũrĩ we mũndũ wĩtwo Martin na Wahu wa Karĩithi mũgĩthiĩ na mbere na gwĩtereba tabarĩra ya rũcinĩ rwega no gũgĩkũririkania na atĩ tũthiĩte na mbere gũkĩrũgamĩrĩrwo ikereka rĩrĩ nĩ mũtambo mwega mũtambo wa Njata App ũrĩa ũkũheaga ũtungata mũkaru wa gwĩtigĩrĩra atĩ tabarĩra icio ũgĩcienda ci thĩinĩ wa mũtambo ũcio na ũkĩingĩra nĩ ũndũ mũhũthũ amwe na ciringi 50 kiumia kĩmwe nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkĩamũkĩra ũtungata ũcio na ũrĩ na igana rĩaku rĩmwe harĩ mweri ũmwe nĩ ũgũkĩamũkĩra ũtungata ũcio na maũndũ maku magagĩkorwo makĩrĩ mega na ũngĩkorwo wĩna thĩna wothe makĩria barabara ĩrĩa ĩgũgĩkuhĩrĩirie nĩ wega ũkĩaranĩirie na ithuĩ na ithuĩ nĩ tũgũgĩcerera barabara ĩyo na gwĩtigĩra mamwe ma mathĩna mangĩkorwo hihi magĩkũgũmĩra kũrĩ we mũndũ ũgwĩtwo Martin na Wahu wa Karĩithi.